Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria ngukwirire ni tondu nigukwirite ati ndina mugeni wa gitio uroka na mundu wa Ngai mwendete ni tondu ni mwendete nyimbo ciake na riu ni arikitie kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV na nijui ciugo iria egukuhe ni igukuhe mwihoko na kirigiriro no umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu kwira utire mundu utakorwo na karugano no ni atiriri kiambeia no giko gikinini no muthia-ini mandiko makaiga ati we ni guthegea ugathegea na tina njeru thiga thiini wa studio no nyambe nguririkania ati ungienda kwaraniria na ithuĩ uguthii kwa Facebook urore fan page itagwo Gikuyu Television nake ni egutwira atiriri hihi ni akoragwo thiini wa Facebook hihi ni akoragwo na namba ya thimu maundu mau mothe ni ukumuria na wambiririe ri kuria kiuria kuma ndagika eno tondu ndenda kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya gukenga nigetha tumumenye makiria na ningi tumenye atiriri niki kiu kigeni aranjira tondu aranjira ati ni arenda guteithia muini koguo angiko wi hau na wi muini niwe gothikiririe muno wambe utiga maundu maria mangi ugwikaga ni tondu uteithio waku ni mukinyu Njeruthiga yes kwerwa atia gutira uru karibu kwa Gikuyu TV asante sana na guku ni kwa Gikuyu TV njui utonagira mitambo-ini waku nyumba gwakwa nyumba ndindiroreire gukenga na andu akwa hau riu njuragia ni nginya ri ngonekana gikaro kiria riu ni ngugoca Ngai muno gukorwo guku thengio muno na nikukuria ciuria nyingi tondu ona ndirenda gukuria nginya ciuria cia cati iyo wikirite ndenda ri ndikomba gukuria maundu maingi ngwenda wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no gicoke umwire Njeruthiga no sawa atiri mwiroreri ni ngwenda gukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu wi mwega nie ni nie njitagwo Njeruthiga muthuri muhonoku wendete Ngai na muhunjia muruti wira wa biacara na muini na kwoguo Ngai akurathime muno ikaroro hau ni ngutaririe nie ndiu mwathani arogocwo amen thank you muno Njeruthiga na tondu ni bangite gukuria ciuria nyingi muno ri turenda kwamba gukumenya ni twamenya Njeruthiga no kumenya mundu ri andu aingi meciragia ni makui makuonaga ringi ukiina kana ni mucemanagia nao mukanyua cai no uma waku wi thiini waku no twende kumenya Njeruthiga utanakinya hau ukinyite ri no utanakinya kuina nyimbo ciaku igetikire kana ikendeka ri no tuigue karugano karia ugereire na nginya tumenye kwa ihinda riri niki ukoretwo ugika ni karugano gakwa ni kanene muno makumbi tondu otoria uiguaga atora wonaga otora nyinaga ati niri ni ihwa riega no rimite tumigwa-ini turarakaga nyinaga uhoro wa undu njui maundu hitukire na kwoguo ngiaria uhoro wa rugano rwakwa ningi ciarirwo kundu gwitagwo mathioya gatura getagwo Gitugi getagwo Cui na gacagi getagwo Karuku ngurumo-ini cia mai ma mathioya kuri punjite yo guka hihi no atibiraga mathioya but uhoro wigi guthambira ndithambirite muno mathioya na andu aria na ni njui mwiroreri wothe uranyona wa itura riu kana andu aria me Nairobi ma njui ni mo ndari ukihigia kawaida wigi guthambira na muno ni ndathambiraga itari nguo koguo ni ma njui muno itura ria gwitu na uhoro wigi kuhonokia andu magwa mai-ini ituku mathioya waganu ro wa kawaida kiati riu ati tondu kimwana fulani kiranjirorera haria kireciria ati riu ndaumire uguo ndangiciarwo icoka riu ngiuka ndi muini uguo riu ngonekana kamera-ini acha ndari ukihio kinini ngithii uguo ngurite na waganu rimwe no remi no thingu rimwe no ndingenaga muno ni tondu he muciari wandwarire kanitha-ini ria ndatwarirwo kanitha-ini ri kuu nikuo ndamenyeire atiriri yanga no nyinage nindira support muno githomo kiria kirekuo thukuru kirathomwo riu thiku ici thukuru tondu githomo kiu korwo ni kiari kuo hindi iyo ingiri mbere muno tondu githomo kiu ni kiramurika taranda na kwoguo korwo ni taranda yakwa ni yamurikirwo hindi iyo ndari kihigo kinini ningiateithirio guthoma mathako mau ningiateithirio gwika kindu gitagwo guthoma riu maundu maria ndireka ma uini maundu mau kwoguo ngigituika oro githoma
ndĩ Sunday school ngĩmenya kũina na ndĩ kũndũ gwetagwo cukuru cukuru nakuo rĩ nĩ ndateithagio nĩ mwarimũ nĩ ndete mũno ngĩgamba tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa machachari nĩ ngarũgamire oro ũguo kĩrathi gĩkirĩte njuge ndĩ na rwĩmbo na nĩ ngũtunga rĩu ndatungagĩra ũra twara twĩ cukuru ngatũtungira tũrwĩmbo okorwo nĩ nyĩmbo cia macindano iria ithiagwo makanitha macindano tũrwĩmbo twatungaga icio cia gũtũma na maita maingĩ nĩ twahotanaga rĩu ũguo nĩguo ndagĩkũrire no ndiĩciragia atĩ nĩ ngatuĩka mũini atĩ ũrĩinaga atĩ TV-inĩ atĩ mwĩroreri ũnjĩroragĩre hau ndirĩ ũndũ ta ũcio ndoĩ ndeciragia atĩ rĩu niĩ ndĩinaga oro ũguo na kwaya na kĩ ndagĩkũrire ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire Nairobi na ndoka Nairobi rĩ reke njuge rĩu mũtũrĩre nĩ ta hau wambĩrĩirie wakwa wa gũka Nairobi niĩ ndiokire atĩ kũrĩ andũ aitũ tondũ gũtiarĩ andũ aitũ gũkũ ũrĩa ndekire rĩ ona arĩa marĩ aitũ ndiendaga kwĩnyitithania nao tondũ ndokire niĩ ngĩanjia gũikaraga kũndũ ndĩ wika na ndoka rĩ he mũndũ wanyandĩkire wĩra anyandĩka wĩra rĩ ngĩcũngagĩra wĩra ũrĩa anyandĩka rĩ nĩ ta ndĩrahĩte nĩ ta ngũthiĩ ũru ngĩrega wĩra ũcio na tondũ nĩnjũĩ aranjĩrorera rĩ ndigũtinda ngiuga ndu no nĩ ndacokire ngĩũra ndiandĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ ũguo amwe makanyandĩka tũkioski amwe makanjĩka gũtinangia thũkũma amwe makanyandĩka kũa waru amwe makanyandĩka mĩkawa amwe nginya mĩci gũtirĩ wĩra ũngĩrwo wĩra waruta wĩra fulani ngwĩreca nĩma nĩ kahũa kaimĩte mĩigua-inĩ gũtirĩ wĩra itarutire no rĩu rĩ wĩtũ ũndũ ũrĩa mwega mũno mwena makũmbĩ ũngĩkorwo na Ngai thĩinĩ waku we wĩ mũtongu ũngĩkorwo na Ngai ũthingu njĩraga andũ ũthingu nĩ ũthamaki wĩ mũthingu wĩ mũthamaki no ũthi kũndũ oro guothe so ndagĩkũrire oro ũguo no ndĩ kũndũ gwetagwo Isiri ngĩcoka rĩu ndĩ kũu Isiri rĩ nĩ ndonire atĩ ndigũcoka gũikara na andũ ngĩciria no ndĩthondekere kanyũmba gakwa ngĩkora handũ harĩ na tũkioski ikioski mwena ũyũ na kioski mwena ũyũ ngĩthondeka kanyũmba ka maratathi rĩu kũu hau nĩho ndaĩtũraga hau nĩho ndaikaraga ngathi kanitha ngacoka ngoka rĩu ngathinĩkĩra thuti yakwa hau ndaina thuti ĩmwe kanyũmba-inĩ ka maratathi no ũrĩa ndekaga thuti ĩyo rĩ ndiamĩkĩraga thikũ ici ingĩ tondũ wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ rĩmwe nĩndaheagia mbembe rĩmwe nĩ ndacinaga ngwacĩ na ndũma ikwa nĩ njinĩte mũno ici kahara ngahara ngacina ndũma ikahara mbembe no ciaharire mananathi no ndendirie makĩhara na no ndendagia kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu ndendirie indo icio ciothe ngĩharaga ndĩretĩkia harĩa rwĩmbo rumĩte na tondũ ndĩrenda tũthiĩ burĩki rĩ he kĩũria ngwambaga gũkũria tũtanathiĩ burĩki tondũ andũ ndĩronire ndareherwo advert gũkũ ya Diamond Achievers ndacoka ndona wĩkĩrĩte shati ũtarĩrie nĩkĩ kana nĩ kũheana maraheana shati ici iraheanwo nĩ Diamond Achievers mũndũ wothe member wa Diamond Achievers no egĩre na shati ĩno no egĩre na rũri rũrũ mũndũ wothe member nĩkĩ ĩkaga Diamond Achievers rĩ nĩ ta igiwa nĩ kambuni nĩ grupu ya aini ũrĩa Diamond Achievers ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ okaga oro kũrĩa arauma ũgakorwo we wĩna kĩheo no wende kũinaga no nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ ũngĩina atĩa rĩngĩ ona mũndũ ena hau no ndarĩ na mbeca na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ gũgathiĩ atĩa nduĩke mũini tondũ ingĩtua tigane harĩa rũgano rwakwa rũrũ nĩ ingĩtua kuga ũrĩa ndainire rĩ kwarĩ rũgano rũnene mũno ngĩkaina tondũ nĩ ndarigagwo atĩ ndiũrĩ na mbeca cia kũina ndingĩhota gwĩkinyĩria arata aini ndiarĩ na mũrata mũini handũ atĩ no njuge atĩ nĩ mũini fulani wandeithirie ndiarĩ hĩndĩ ĩyo no ũrĩa gwathire rĩ na noguo kwĩ mwĩroreri rĩu wanjĩrorera ndarĩ mũrata mũini na ndoĩ gwĩkagwo atĩa no niĩ nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ nĩgetha nduĩke mũrata wa mũndũ wothe ũhana ũguo
na tuike murata wa Diamond Achievers tondu Diamond Achievers iroya mundu wothe wina kiheo kia wini no ni arigagwo angiambiriria ku mundu ucio ya muoya ri imuraga uko tuike member wa Diamond Achievers watuika member nduri kindu witagio tiga ka registration kau kanini mundu etagio ndaici ni makoretwo magitia ka registration ga 5,000 peke yake riu ithuĩ twathi kũu tũrĩa-inĩ na ndũramakana kana nĩ ũinĩte kana ndũrĩ waina wĩ mũini oro wothe ũgathiĩ ũkĩandĩkithia weandĩkithia we wĩ memba kũina ndũketio ona nduru studio ciao ti imwe kana igĩrĩ koguo ũrathiĩ o studio ĩrĩa ũkwenda kũinĩra ũkabukĩrwo ũkauga ndĩrenda kũina mũthenya fulani ũkabukĩrwo mũthenya ũcio ndũngĩheo mũndũ ũngĩ nĩ waku Thank you Diamond Achievers ireka. Thank you mundu gwitwo Njeru Thiga na no akigwa we uranjirorera hau na we muini kana ndwenda kuina kana hihi nuri kiheo gia kuina no tuge utheri ni moneku na kuringana na rugano rwa Njeru Thiga no akigwa rwimbo rwainite ati ni ihua riega riumite tumeigwa-ini turarakaga no igwa uria anararakirwo ni muturire nie Jeta Makombe Pilot no kwamba kuhumuka no ni tugucokereria njui Njeru Thiga ni gukorwo agitwira maundu maingi ona no egutuhuteria nyimbo ciake imwe cia iria ainite nigetha tuigue mugambo ucio wake twendete gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri we urathii na mbere kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gukenga kenga twina muini ogwitwo Njeru Thiga na wakĩigua aimĩte kũrĩa Mathioya na wakĩigua swimming pool ĩrĩa oi nĩ rũĩ rwa Mathioya ũguo nĩ agereire o mũtũrĩre ta ũrĩa ũgeragwo nĩ imwana iria ingĩ atanakinya hau akinyĩte na kũringana na rũgano rũrĩa atuhe rũgano rũraihu mũno na nĩ ahota kũhũthĩra ndagĩka nini koguo nĩ ta kuga atĩ ona na rũgano rũraihu gũkĩra ũguo na nĩ wega ũkamenya atĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩambĩrĩria gĩake na nĩ atĩrĩrĩ o tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kĩambĩrĩria nĩ atĩ ndukanamene kĩambĩrĩria gĩaku nĩ tondũ ndũkarĩkĩrĩria ũguo wambĩrĩirie na nĩ waigua nĩ atũreheire ũhoro mwega mũno na ndĩrenda kumuhe kanya gaka nigetha atutaririe horo wa nyimbo ciake rĩrĩa ambĩrĩirie kũina tucimenye na ona ingĩ atũririkanie tondu ingĩona anga njikarangu nginya rĩngĩ tukariganĩrwo ndĩrenda atũririkanie ũndũ gwĩtwo Njeru Thiga tondu nĩ ũkire mũthĩ no nginya wĩtambũrũkie na nĩ ndĩrenda niĩ na mwĩroreri wa Gikuyu TV tukorwo tukĩmenya Njeru Thiga ambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ hihi ni ndambĩrĩirie kũina 2006 niguo ndambĩrĩirie kũina na rwĩmbo rũrĩkũ ndambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwetagwo Njahu Njahu nĩ rwĩmbo ndaugaga Njahu Njahu no rwĩmbo rũu rĩ njĩraga andũ atĩrĩ ndainĩte tondũ nĩguo nĩ ndendete amba mũini ũrĩa wĩtagwo Philip Kimani tondũ mũini ũcio rĩ nĩwe ndageragia kwĩgerekania nake tondũ ndona nĩ araina nyĩmbo akahiti akaina amba ngona atĩrĩrĩ ndaracaririe Ngai kĩrĩtwa bandi arahiti ndarita agĩcaririe Ngai kĩrĩtwa bandi njĩgwĩte Njahu ndacokera maita merĩ nani ndicokere Njahu ngĩgerania wakwa mwĩroreri wangũrĩire maitho ũguo ngũkũrĩire gĩtiagĩthire wega ngĩongerera karũmbo kainagwo hau na ndũgetwo ngombo rĩngĩ ngĩona rĩu nĩ rũrendwo nĩ andũ nĩ rũrendwo ũguo ngĩcoka rĩ o CD nĩ ĩroyo rĩ nĩguo ndainire rwĩmbo rweragwo mwathani ndukareke ngenererwo nĩ thũ ikiaga gũtheka rĩngĩ rwĩmbo rĩ ngĩona nĩ rwetĩkĩrĩka rĩu kumanagia na hau rĩ nĩguo ngwĩciria rwĩmbo rũu ndaikarire kĩndũ ta mĩaka 4 ngĩendagia rwĩmbo rũu ona gũtuĩka ti kwendia kũrĩa kwĩragwo atĩ kwendia no Njeru nĩ ambĩrĩria kũmenyeka na gwĩtagwo handũ ona gũtuĩka niĩ ndiainaga nĩ njugire ndiainaga rwĩmbo rwakwa atĩ nĩgetha ngĩendagie CD ndioi nĩ ciendagio nĩ mũndũ niĩ nĩ ndathiwarĩte mũndũ akaine pastor wakwa ndamũtwara akaine rĩ niĩ rĩ ngĩona haiya gũkũ nĩkuo kũinagĩrwo ngĩmwĩra atareke ngerie karoro nani no nyine tondũ he tũrĩmbo nyinagĩra andũ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ndatungagĩra andũ nyĩmbo o nyĩmbo ici ndamatungagĩra rĩ nĩ ũcio ndathire ngĩciria atĩ kaĩ tangĩtunga nani twakwa rĩu ngatungaga ngainaga rĩu handũ wa kũinĩra andũ ndiagĩthire ngĩrekondi tondũ nĩ ndathiaga kũndũ kũngĩ ngetio CD crusade-inĩ tondũ no ndirĩ na CD ya kũina ndainaga live so ngĩciria nĩ rekondi ga CD ga gũthiaga kũinĩra andũ nĩgetha ndetio rĩu nani nganeana rĩu hau niĩ nĩkĩo gatũmĩte nyine no rĩu ndaina rĩ rĩu gũgĩũka mũndũ tawe mũtangathi akĩigua kiuga atĩrĩrĩ
taru toro gicera he studio fulani ta gwitu kwa Diamond uke okore he unina wega ngire CD yo uguo niguo ni ndekirwo ni ndecokire kuigwa radio-ini nyimite mundu kareke ngenero ndithu riu uguo ndagitwara na rwimbo ruu ni ndagicokire ngigikinya ngiciria riu kuina rungi rwimbo rwa keri ngeina ndainire na ndina thina muingi muno tondu ndiari ona nduru na mundu ra wanire kondeire rwimbo ruu ndiarikirie kumuriha ndiarikirie ndaririkanaga yatigana nake tawo Charles Kingori aya ni aratwirorere kwa ndiarikirie nake brother ucio ni andithirie o kahora nginya ngirikia kurekodi nayo video yake orake ndagwirire horo ugo brother wejo ai nituka brother dia sokari gukari harora thabu etagwo kapoa ni ndio ihurire mbica iri tondu ndai na thina muingi muno hindi ni ruo ru ndiraina uria kuri na irima nguthie ngimomoraga nake Ngai akimomore agikumomorera na no ruo rwina rwimbo rwa rwiragwo atiriri na hindi yo ndiamenyaga ati ni njigirwe yu aithaka ni muthamaki koguo nginya karwimbo kau wonaga ni ua riega riumite tumeigua-ini turaraka riu kau riu ndakicokire ngikina ruu na ruriku rungi ruru ni waikaranga we ona gutuika kakarere athiagwo ni ndiendagia riu ni ndigugicoka nguhe rugano uria gwacokire niki giacokire atuma kugie na nyamu no hori etagwo Diamond Achievers tondu ria ndonithia atiriri uini ucio wi muthaka uguo ri CD tutirendia niguo riu ndiracokire riu oro riu muthenya ungi ndirainire rungi ruretwo Calvary rwimbo ruru ndarutire Calvary rurerwo rekeriu gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu na kiria giothe turi nakio Calvary au riu niho nginyitie ndaruthakire muno hindi ya Pasaka thank you muno na ngenete muno tondu mundu rike ngwire ni kuri handu mundu athia akora ni agwa moko-ini mega tondu gutire ni nyone ngoretwo ngiruthiriria aini muini wothe agwa guku gwa Gikuyu ukona muini ucio ri ni agia na gwitikirika ukona mundu ucio ni aramenyeka ni tondu karumbo kau ri ti karumbo ni rwimbo ruu ri ni rwagire na kumenyeka andu makoragia kumbe niwe winitio na ruru no mararuona hindi uraruthaka rwimbo rwaku ruthakirwo ni makumbi nikio ngwira muini oro wothe aikare oro hau athikirie kaundu kara ndina na turenda guthie break mundu gwetwa Njeru Thiga na ni ndiramu ni gukurenga ta huthira ndagika ti ndagika second ta 30 to 45 utwire ati ni gutwirite ati ni gutwira ati anga kioneki wararakirwo guo ni muturire ugikare rekondi rwimbo ri ni hore cia riokire thutha wa kuhitukira ruo ruu ruothe ri na ndiraina ngikare rekondi kana after kurekondi kahua hena riri hena after kurekondi ngiona atiriri ndirendia CD na rwimbo rwakwa niguo rwendetwo niguo twokire na kaundu gaka ga kwendagia nyimbo online ugakoragwo we no to nginya utinde riu na CD cio tutigani nacio taini tutigani nacio kaimana riu tukigia na mbratho ngitweciriria atiriri no tuthondeke kanyamu mundu o hario na thimu yake ri o haria ari na thimu yake ri no ahote gupromotaga muini nginya nja wa bururi no erorere nyimbo cia muini na muini ucio agakoragwo ari haria ari ni arathukuma ni arona kindu kumanagia na muini ucio wona mundu athikiriria rwimbo rwaku ni arakuriha uyu ro haria uri kau niko kaundu kana twokire nako na niko riu kaundu gaka turenda twarie uhoro wako nigetha kaundu gaka ri kila muini wothe etikire akoe muini munini uri oroka na uri oguka na nikio ndakena muno ni tondu wa muini wothe utai tondu arikia guka kwi mundu ukaga kwa Diamond okoguo hwaini egukorwo akingiria mbia oko muthi kurekondi akarikirio rwimbo rwake hwaini egukorwo akingiria mbia tabe tuhinyire hau turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga iria kuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na njui wi hau we muini ni urathi na mbere ukigia na mwihoko ukaiga he anakorwo CD maratathi matuire nyumba na andu matiguraga kumbe gwika undu kangi kega gokite na nikio nie ngwiraga ati nie nyendaga o gukwira kaundu kangi guteithia na ni njui muthenya wa umuthi
ni racokeria Ngai ngatho tondu ni uraiga ati utheri ni muoneku. Nie njitagwo Makombe Pilot, no guikeria ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho. Gata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na riu twikirekaine ria muico nigetha tukorwo tugitiriha tabarira yo muthi, no ni ndiramenya ati andu aingi ni marahoya na rikorwo ona hihi ni tuongererwo mathaa, no riu ningi no nginya riu tukiehere mundu gwitwo DJ Afro tondu nake murango-ini akienda kuingira, no tutana mweherera ri ni ngwenda mundu gwitwo Njeru Thiga he kaundu ingienda tuhutirie ni tondu no nyende andu aya maratwirorera ri na ni ndi aini aingi muno manjirораgira, aingi muno moikaine na matoikaine na he kaundu wa gweta kuri andu angi ni makowi na hihi gakorwo ge kageni kuri andu angi na no nyende tukimateithie tondu gutiri kindu kiega ta guteithia mundu guoko kuria gutamburuka gwika wega ri nikuo Ngai arathimaga na ndirona ucio tari uteithio wirite mundu ati ndagakue ngoro ni wini ni tondu nginya no aine ario hario ri no thimu-ini yake akamukagira kanyamu ri gutiri kindu kiega ta kiu tondu aini ni mathinikite muno muno thini wa mabururi mangiri ni ngoretwo ngitira gwitikirika kumagara thini wa maundu megie biashara ona maundu ta maya megie kwendia nyimbo online ni ti kumagara ati ni tondu wa ku invite ati ni kanitha fulani ati guthi kuhunjia kundu actually di ndathi na US ndathi ati gwitwa ati ndetwo ngahunjie kundu no horo wigie online marketing maundu megie biashara cia online maundu mau ni mo ndirageria kwariria andu ona anake aitu aria maraturuthiriria hatiri bata guikara thi ati nduri wira ni kuri na maundu biashara undu ungihota guthondeka biashara online na maundu mau maingi no nimo ni kumaria haha no mundu ro wothe ri tukuheana namba ciakwa ngiona namba ciakwa na namba cia wabici kuria ngoragwo nigetha mundu wothe no atukinyire njira area taru igitua kuheana mfano na muini guthondeka nyimbo ciake online ni tondu undu uria muhuthu muno wikuri uria ungikuo ni kila mtu no uhote kwendagia nyimbo ciaku na M-Pesa undu ucio no wikuo ni kila mtu na no wendie onawe oro hari uri no uthondeka na no wendagie na no uheane nyimbo ciaku tondu ringi makoretwo mundu athondeka rwimbo ri nigetha rumenyekeri marutumaga na WhatsApp rwimbo rutikiru rwa kuhe no ni rwamenyeka ni rwamenyeka ni guthiuruka no ni kuri tirengi hindi yo waruikia na WhatsApp ri mundu ucio arwirorera ri kindu gikaingira thimu-ini yaku niguo handu ha gutumoro uguo tu na WhatsApp ri uka gurimie kana gwitu nigetha ngunie tiri tahuthira njira eno wone nyimbo ciothe ikitie na WhatsApp thaici unokorwo gwikiria ciringi ndikwirorerwo tuhu no rwimbo ru rukagwikiria kanyamu kuhitukira mitambo yo ya digital iri ithuĩ turahuthira ya gutuma mwini wothe athondeke mbeca njira ya M-Pesa ni tatia taru mundu angenda rwimbo rwakwa ri mundu athia hariripa na M-Pesa athiripa na M-Pesa ri agekira agathie paybill agekira 865760 paybill business number 865760 agida rwimbo ta ruria rweru ri egwikira NTV C 053 wenda rwimbo rwakwa rweru ukwandika 865 any pay bill business number 865760 ucoke witio account wikire NTVC 053 unyitithanitie weka uguo tarwa wone thaici weka uguo una test tu wikire wekio amount ri wikire kuma ciringi 50 guthie na iguru kire gothe ungikira wona wekira hau uguo one ugukorwo hena kaundu karathi na mbere ugukorwo kiigwa ugukorwo kirorera karathi na mbere tondu urikoragwo hindi iyo ni takura wanjikiria no takura waikia uyo gwikia tu kanyamu ka waikia urikoragwo tari kura waikia na waikia kure yo ri nginya we mwenyewe wagura ri wagura rwimbo rwakwa ri no igwe ugurirwo thimu ni Diamond Chivas uigwe werwa tiriri ni undu wa kwitikira kugura rwimbo rwa muini witu Njeru Thiga ri ni undu wa gitumi kiu ni tukwenda gutwarana nawe tondu Njeru Thiga ni umwe wa aria mahitukitio ni kambuni tondu Diamond Chivas ino ri ni tutwaraga murimo ikoya ainie kama twara nabo
kama twara China Muini o wothe we andikithia guku wa koni kuota kwendia nyimbo ciaku online na to nyimbo hena maundu maingi muno mareko online mundu ura watongoria muno maundu-ini mau onekaga aikono ahote gwika uguo kiuini ri biashara tutimuhe tuthi nake agatwarwo kundu ta China taru hindi twirika guthi gutwarwo kwera nyimbo citu Misiri Egypt tigucoka Misiri yani ya background Egypt mwiroreri karibu sana muno muno kaingi ya Biblia ikiugite miringiti iria micore mithaka ya Misiri uhoro waku wina cama muno no riu mathaa maitu ni mathirira ni kuingatwo turaingatwo ni kwenda riri ni ngugwita ringi nigetha tuteithie aini aitu tondu mangiteithika ona ni njigua ngenete no riu ngwenda utuhe namba yaku ya thimu nigetha makuhurire na makuhurira ngehoka thimu yaku ina mwaki wega tondu ni njui andu aria manjirораgira ndimoi koguo ni njui ni megukuhurira thimu muno umahe namba yaku ya thimu nigetha mataririe na ngikohi mukiri na ka office umete hau thimu yakwa namba yakwa ya thimu nini mwenyewe njoyaga ti ati kuoyo ni mundu ungi ni nie guoya twarie nawe mwirore na ni ngukena muno ngeigua ati wanjiroreire haha tabarira-ini ya gukenga ukindora uguo guku gwa Ikuyu ngaigua wega muno ni 0725 322 726 ungika wega muno wona owahurira ukahinya 11 owahurira ukahinya 11 ukahinya uguo 1 0725 322 726 we furashira una wafurashira kithina wafurashire bata ni hinya 11 thegi njeru thiga ni wekaga muno ndu wa gutucerera ni njui mundu mihango mingi muno na gutwonera ndagika icio thate ndingikuga undu ucio no huthu na makiria undu uria wangenia muno ni tondu no wateithia mwiroreri wakwa undu ucio niguo wangenia muno tondu no wamuteithia na ni njui kuma rucio ni njui ni mari nyandikagira message ya kuga turehere njeru thiga ringi nigetha haria turatigiriire athie na mbere na magwitia no ngugwita no ngoka njui ukindibure thank you muno utinde wega na Ngai akurathime na Ngai ahena kamweke ni ngugwita ringi guku wa Iko TV thank you mwiroreri witu twendete na ni tondu woguo watuhe mathaa maku watuthikiriria ni njui no wateithika makiria angikorwo we wi muini na makiria aria maraiga ati anga ndi muini mweru ndi muini ureukiriria ndi muini utamenyekete riu hena gitumi riu gia guthii na mbere na kuina ni tondu wini waku tu watuhu wira uria turutaga Ngai ndangiturutithia wira ndangituma turute wira wa gutuconora na ni wakiigua ati ni hari na gaceneni na riu ni tuguteithika nie njitagwo Makombe Pilot ngirora mwena uria ungi mundu ugwitwo Sunpark Mukenya mena Joseph Irungu kunyitanira mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri nio matuma tabarira ino ikoragwo gukinyira na njira njega na njira igwete mitambo-ini ya Gikuyu TV nie ngetwo Makombe Pilot onginya muthenya wa rucio ria ati wakorwo nawe ringi thiini wa tabarira ingi ya gukenga ugie na miaraho miega ni tukwendete riu twitikirie DJ Afro nake aturehere thenema yake na ndukehere ni tondu undu ucio wothe twaria ugukirikerio na thenema ya Afro. Thank you.